Hallelujah. Thank you. Tuwapigie makofi tena. Naona muda wetu umesonga, ningetaka tumkaribishe mama ili atuletee mchungaji. Mama tusalimie. Maito atogago anyitago geni na akeithi na ageni. Tupige makofi mazuri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kaidia ilia raini. Nemora igwa wega. Nani netira igwa wega. Na ngoro yakwa nirakena ni undu wa Mwathani. Ngai arogocwo. Muini wa rwimbo arainire aroiga ngoro yakwa nirakena. Ngoro yakwa gatuma tuma. Ngoro yakwa kaigwa wega. Ni tondu wa muhonokia. Bwana asifiwe sana. Naitwa Mrs. Wajohi. Na Yesu ni Bwana. Mimi ndiyo mama wa nyumba. Amen. Na kwa sababu nawapenda wote, ndiyo sababu naongea Kiswahili. Ndiposa kila mtu apate kubarikiwa. Kwa sababu kanisa hili letu ni la Mkikuyu, ni la Mkamba, ni la Mjaruo, ni la Mkalenjini. Yes, tuko na mchanganyiko wa makabila yote. Hallelujah. Na tunashukuru Bwana kwa sababu Bwana ametunemesha tuwe hivyo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya masaa. Hallelujah. How many visitors has visited with us for the first time? Hallelujah. Inua mkono. Okay, shangilia. Hallelujah. Wangapi walijuana na Bwana kwa uwanja wametembea siku ya leo? Mkono wako tukuone, tunapenda wageni. Hallelujah. Hakuna, lakini next Sunday kutakuwa. Bwana asifiwe sana. Basi tusimame sasa. Tumkaribishe baba yetu. I always tell you he's the president in the house. Hallelujah. Aya, clap. Hey. Amen. Praise the name of the living God. We can have our seats in joy. Chris Anyim and Shalom the Kamela. I don't know whether it is there. Okay. We want to thank God this afternoon. It's only 3 minutes past the afternoon. And once again, I just want to say thank you for the Utugi TV to be with us today. And to come and shoot this service for us. We are not taking it for granted. We really appreciate that you chose your time to be with us today. May God bless you so much as you serve God in this way. Again, I want to thank God for the Kenyatta University team for joining with us to come and do evangelism in Zimmerman. This Zimmerman together with Boysabu
goko gwetagwo Zimmerman hamwe na Roy Sam. And we have seen the hand of God throughout the week. Nituonete guoko kwa Ngai wiki ino yothe. And we want to say thank you very much, Dan and your team. Na Dan na twakune tokuga ni thengio. We are very happy that you chose to be with us this week. Nitukenete ate ni musagurite gukorwo na ithuĩ wiki ino. You could have been somewhere else. Ni mungirathire kundu kungi. You could be doing something else. Mungirekaga maundu mangi. You could have gone to your parents Mungirathire gucerera aciari. after you do your exams. Warikia igeranio cianyu. But you chose to be in the house of God together with us. No ni muracagurire gukorwo na ithuĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. We really appreciate for you to be with us. Nituroiga ni thengio ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ. Glory be to the name of the living God. Mwathani aheo goci. I also want to thank all the women that have been serving us the whole week. Nitugucokeria ngatho atumia aria makoretwo makiruga na guteithĩrĩria guku. They have seen that you people are fed well and you are sleeping well. Tuonete mukoretwo mukiheo irio wega na gukomora wega. And we want to say thank you very much for the team, the women that has been really given their time towards this crusade and mission. Atumia aria mukoretwo mwirutĩire misheni uyu ni turenda kuga ni thengio muno. May God bless you so much. Mwathani amũrathime. The men that has also done a great work, Athuri aria murutĩte wĩra wa magegania. we really want to thank you also. Nitukwenda kumucokeria ngatho. The people that have mounted the platform, Andũ aria mũrathondekire jukwaa. the people that made this house the way it is. Na andũ aria mũragemirie nyũmba ĩno. Without mentioning names, I just want to thank you for every one of us. Itekũmũgweta marĩtwa nĩ ngwenda kuga thengio kũrĩ o ũmwe witũ. Be sure that you have a space in our hearts. Mũmenye atĩ ngoro-inĩ citũ mwĩna handũ. And we thank God for what all of you have done. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa maũndũ mothe mwĩkĩte. Either big or small. Ũrĩa mũnene kana mũnini. We thank God for you. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Praise the name of the living God. Mwathani aheo goci. So, and we are winding up this crusade today. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo wĩ mũthenya wa mũico wa crusade. And I'm requesting all of us to be there this afternoon. Na nĩ ngũmũhoya mĩaraho ya ũmũthĩ tũkorwo hau. All the members go anywhere after this service. Shirika itũ mũtikainũke twarĩkia ibada ya ũmũthĩ. The women have prepared food for all of us. Atumia nĩ matũrugĩire gũkũ. So we are going to eat here, then go to the crusade. Ũguo nĩ tũkũrĩa gũkũ tũcoke tũthiĩ hamwe crusade. And come with everything that you have. Ũka na indo ciothe wĩ nacio. Praise the name of the living God. Mwathani aheo goci. Bwana pesa sana. Unajua Musa aliambia Farao hatujui ni nini Mungu angetaka tukifika kule. Bwana sio sana. Alisema hata kwato hatuwachi. Augire nginya mahũngũ ma ng'ombe tũtingĩtiga. We are going with everything. So come with your money in the crusade ground. You don't know whether God may need that money. Ukana mbeca crusade mwathani no acibatare. Come with your car. We don't know whether God may need that kind of crusade. Ukana ngari yaku mwathani no atume tumĩhũthĩre. Even your jacket, somebody may need it in the crusade. Na fulani wewe nayo no ukenayo. Praise the name of the living God. Mwathani agocwo. Come with everything. Come with yourself. Ukana indo ciothe ona we mwenyewe uka. And as you come, na mũgĩũka, invite people around that place. Mũkaribishe andũ amoke. The crusade is just next to the chief's office, next to the ACK church. Turatũngana hakuhĩ na ofisi ya Cibũ kana kanitha-inĩ wa Anglican. And there is a big apartment called Landmark apartment. Kwĩna nyũmba ĩrĩtwo Landmark apartment hau. So as you go out, koguo tũgĩthiĩ na kũu nja, as we go to the main road, Kamete Road, tũbuatĩte barabara ĩno ya gũthiĩ Kamete. you just go a few steps, ũgũthiĩ oro hanini, then you enter directly on the other side, guoko kwa ũrĩo hena gacĩro kuona ũingĩrĩre o hau. and a few meters from there, that's where we are. Na no mita nini kuma bara ĩno ĩ haha ũkinya Come and let us worship God together, ũkai tũgoce Mwathani hamwe, and God will bless you. na Mwathani nĩekũmũrathima. Amen. I'm just making some clarification, ngwendaga tu gũtheria hanini, and the prayers of the children na mahoya ma ciana that was to be on Saturday the 11th.
maria mari makoro muthenya wa Jumamothi ya mweri 11 there was some miscommunication, ni ta tutaiguithanirie wega and they came yesterday, marokete ira and they were all over here. Those children were all over na here, ciana icio iraihurite haha and we told them we may not be able to handle the two together, turamera tutingihota kunyitaniria mothe hamwe so they were transferred to Huruma. koguo maratwarirwo kuria Huruma. But we said our children have really missed this occasion. Turaugire ciana citũ nĩ hakika nĩ ciagĩte gũkorwo ikũrĩnĩte, But because of this, that whatever happened, no nĩ tondũ wa ũrĩa kũrathire na mbere we have talked with the teachers, nĩ twarĩtie na arimũ ao, and on Saturday we will still have our prayer and fasting with our children. mũthenya wa Jumamosi nĩ tũkahoya na twĩhinge hamwe na ciana ici. So parents, bring your children here. Koguo aciari rehei ciana cianyu, We don't want them to miss that occasion. tingĩenda makaga gũkorwo gũkũ. Come and even pray together with them, Ũkai na tũhoe hamwe nao, and that will be wonderful. na nĩ ũgakorwo mũthenya wa magegania. We'll be having them from 9 to 3:30, 4 o'clock. Ũgakorwo nao kuma thaa ithatũ nginya thaa kenda na nuthu cia So mĩaraho. if you're going to bring yours, make sure you come for the child at 10, at 4. Koguo korwo nĩ ũgatũrehera mwana ũkamũiyĩra thaa 10. We are talking about anybody 19 years and below. Tũraria ũhoro wa mũndũ wĩ mĩaka 19 gũcoka na thĩ, The teenagers and the children. ciana iria nini itahĩtũkĩtie mĩaka 19. So if you are a teenager, we need you here that, O wĩ that mũndũ day. mũnini nĩ tũragũbatara gũkũ, And God bless you. na mwathani amũrathime. So the women conference is here. Conference ya atumia nĩ ĩ haha na ithuĩ, May you prepare for it. na tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. It is a wonderful conference. Ĩgakorwo ĩ kongamano ya magegania. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, Siku ingine njema ya kusikiza neno la Bwana, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa arutwo arĩa twĩ nao kuma University ya Kenyatta, nashukuru Mungu kwa sababu ya wanafunzi kutoka kule KU. na Ngai witũ aromarathima nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, Mungu awabariki kwa kuwa pamoja nasi, o hamwe na Ũtugi TV nĩ tũkenete o rĩngĩ. pamoja na hii televisheni ya Utugi. Ngai witũ aromũrathima. Mungu awabariki. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ ũhoro mwega kũrĩ andũ arĩa matwaraga kiugo kĩega, kũrĩ andũ arĩa marenda kiugo kĩu kĩa Ngai. Neno la Mungu lasema kwamba ni bora kwa wenye wanaopeleka hili neno kwa wale ambao wanataka. Magũrũ mao nĩ marathime. Miguu yao hakika imebarikiwa. Hallelujah. Haleluya. Koguo ciana citũ cia University ya Kenyatta Kwa hivyo watoto wetu kutoka KU nĩ arathime, wamebarikiwa tondũ nĩ marehete kiugo kĩa kwa Ngai sababu wameleta neno hapa, na makeruta nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. wamejitoa kwa ajili ya neno. Ngai witũ aromarathima. Mungu hakika wabariki. Mweri ũyũ ũkoretwo wĩ witũ wa mission, kana mission na crusade, Umekuwa ni mwezi wa kufanya crusade na mission, na nĩtuonete Ngai ũrĩa akoretwo agĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tumeona Mungu akitenda katika huu mji, na ũndũ ũyũ tiguo wa mũico, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo naguo, na hii sio ya mwisho, tutaendelea hivyo hivyo, na tũtigũthiĩ toro nĩ hĩndĩ tũgũkĩra nĩguo tũthiĩ na mbere. na hatutaweza kulala, tutasonga mbele. Ngai witũ arogocwo na aromũrathima. Mungu atukuze na wabariki. Hallelujah. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Nataka tusimame mbele za Bwana. Nonyende turugame mbere ya Mwathani In the name of the living God. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Tunataka kumleta ule ambaye anahubiri neno la leo, No twende kũrehe mũhunjia wa ũmũthĩ, na kwa sababu time imeenda sana, na nĩ tondũ mahinda maitũ nĩ mathiangĩte, ningetaka kuja hapa no nyende oke haha mbere. awe escorted by Dan. Dan niwe Escort him up to here. mũmũrehe haha mbere. Praise the name of the living God. Mwathani agocwo. Hallelujah. Haleluya. Amen. Mina mina. Hallelujah. You are welcome in this church Tũragũkaribisha kanitha-inĩ ũyũ to minister the word of God. nĩgetha tũrehere kiugo kĩa We Mwathani. know God is going to use you. Nĩ tũĩ Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Praise the name of the living God. Nĩ tondũ Mwathani nĩhe ũgooci. How many are ready for the word of God? Ĩigana me tayari nĩ tondũ wa kiugo. Hallelujah. Haleluya.
How many are ready for the word of God? Eigana mwihariri nĩ ũndũ wa kiugo. Are you ready for the word of God? Wĩ tayari nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Praise the name of the living God. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩheo ũgooci. Hallelujah. Hallelujah. Kuria gũtangigeleka ngathĩ Njega Yesu Kristo. Hoto nĩ ũtendero ũkana irĩma Kainde nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgatĩro waku mũnyotoria niĩ Nataka tuimbe hiyo wimbo tunapomkaribisha mnenaji wa leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana peswe sana. Bwana peswe sana. Tungetaka wale wanatuwatch hata nao wafurahie kidogo wimbo hiyo pamoja nasi, na jina la Bwana litapewa sifa. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Niwega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgatĩro waku mũtongoria niĩ ndikanyũrũka nyote kũrĩa gũtangĩgereka Ngai njega Jesũ Kristo ndikahotwo nĩ ũtendero kana irĩma Kainde nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgatĩro waku mũtongoria niĩ ndikahotwo Senya mũjũru na mĩrimũ yĩtigĩro atakũhota Nagĩa kana mwaki ekoumwo Rĩrĩ wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgatĩro waku ndikahota kana nyũmbe gũkinyũkia Hey, tuingia Bwana. Unaenda rudia Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Salimia mwenzako mwambie niko tayari kusikia neno. Father, in the name of Jesus, we thank you for the word that is about to come. I pray for the preacher this afternoon. That God, you anoint him today for the purpose of the word today. Of Jesus, I pray for consecration or concentration in the name of Jesus Christ. Our mind will not be stolen. I keep them in your house today. Holy Spirit of God, take over in the name of the Lord.
Take over in the name of the Lord. Take over in the name of the Lord. Take over, Holy Spirit. Take over, Holy Spirit. In the name of Jesus. We thank you for this young man. As he brings this word, let give us understanding. In the name of Jesus. We thank you and we honor you, God. Bless us together. In Jesus' name we pray. Amen. Give the Lord a good hand. Amen. I just want Dan to say his name and tell us he's from where. Then we sit down. Praise Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Daniel, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tumekuwa hapa for this week kutoka Tuesday mpaka leo. Tumekuwa mission, tulikuwa tumeriko na hii church ya Redeemed. Tunaitwa Network Evangelistic Team, iko chini ya CU ya Kenyatta University, na tunashukuru sana kwa sababu ya kutupa hiyo nafasi ya kuja kushirikiana neno la Mungu na Zimmerman pia kanisa hili. Yeah, we're grateful. Oh yeah, his name is Kennedy Mwangi, na he's my kwa Kiingereza predecessor. Na Gikuyu ni nini dasho kile hado hake. He was the chair of the team, alikuwa kiongozi wa network, then akaniachia. Yeah. Okay. So why don't we welcome Mr. Mwangi to take over in the name. Hallelujah. Ndimurathime muthenya wa umuthi ni gukorwo haha, na tondu ni mwakirwo maritwa makwa gutinda ngicokera mu, na ndina gitio kinene muno muthenya wa umuthi. Nasikia nimeheshimika sana siku ya leo ni kuheo kanya gaka kwaria kiugo kia Ngai, kwa kupewa hii nafasi kuongea hili neno. Na toria twerwo kiugo kia Ngai nikyo gitwiga muoyo, na kama jinsi tumeambiwa neno la Bwana linatuweka hai, na tukirora kiugo kia Ngai turoraga uhoro wigie Yesu, na tukiangalia hili neno ni habari za Yesu, na nikyo toina ha toiga Yesu niwe mugate. Ndiposa tukaimba hapa tukasema kwamba Yesu ndiye mkate, na no ndimwitikirie muikare thi. Tafadhali tuweza kukaa chini tuketi. Hallelujah. Hallelujah. No ni tondu andu aria me diaspora, kwa sababu ya wale wanatuona kule nje, na twina mutauri haha, na tunaye mtafsiri, ndi gutumira githungu. Atatumia lugha ya Kiingereza. Onokorwo kierirwo kiumite giokire na meri ri gitingi kutulema muno. Haya, Bwana asifiwe. Praise Jesus. Before I start, I will ask a question that will lead us throughout this whole session. What comes into your mind when you talk about Sabbath? What comes to your mind when you talk about Sabbath? Is it the day? More than the day, what else do you think about Sabbath? Hallelujah. Hallelujah. I want us to read from the book of Colossians, chapter number 2. Verse 16 and 17. That is what will open our sermon today. Hallelujah. Hallelujah. Are you there? This is what it says. Therefore, do not let anyone judge you by what you eat or drink, or with regard to a religious festival, a new moon celebration,
or a Sabbath day. muthenya wa thabato kana muthenya wa mweri mwerũ. These are a shadow of the things that were to come. Ici tu no ciĩruru cia maũndũ marĩa magoka. The reality, however, is found in Christ. Maũndũ mama monekaga thĩinĩ wa Kristo. Hallelujah. Hallelujah. What do you get from that verse? Twathoma kiugo kĩu nĩkĩ we ũranyita? The things that you have read there in that verse. Maũndũ marĩa twathoma maandĩko-inĩ mau. Verse 16. Mstari wa 16 The Bible says they are a shadow of the things to come, kĩrĩkanĩro kĩroiga nĩ ciĩruru tu cia maũndũ marĩa magoka, including the Sabbath. nginya mũthenya wa thabatũ. But the reality is in Christ. No maũndũ marĩa mama me thĩinĩ wa Kristo. The substances of Christ. Kĩrĩa halisi gĩ thĩinĩ wa Kristo. Hallelujah. Kĩrĩa halisi nĩ Kristo, samahani. If you look at where you are, ũngĩbara harĩa ũrĩ, you can see some shadows because of light. no wone nĩ tondũ wa ũtheri hena ciĩruru. Hallelujah. Hallelujah. Those shadows take the shape of the objects they come from. Ciĩruru icio cioyaga mũhiano wa kĩndũ kĩrĩa ciraima kũrĩ kĩo. But then you cannot say that that shadow is the object, No ndũngiuga kĩruru kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa halisi, because it is an image of that object. nĩ tondũ tu nĩ kĩruru gĩa kĩndũ kĩrĩa. The same way, Koguo rĩ, o ũndũ toguo rĩ, those things are a shadow of the things to come. maũndũ mau nĩ ciĩruru tu cia maũndũ marĩa magoka. They were a shadow of Christ himself. Ciarĩ tu ciĩruru cia Jesu mwenyewe. Now the reality is in Christ. No maũndũ marĩa mama me thĩinĩ wa Kristo. When we talk about Sabbath, people think of going to church on Sunday or on Saturday. Tũkĩaria ũhoro wa mũthenya wa thabatũ, andũ meciragia gũthiĩ kanitha-inĩ Juma kana Kiumia. And mostly they think about Saturday, Na andũ aingĩ meciragia ũhoro wa Juma. because Sabbath have been emphasized for a long time that it is on a Nĩ Saturday. tondũ mũthenya wa thabatũ kwa ihinda inene andũ meciragia nĩ mũthenya wa Juma. But I think if we understand what Sabbath is, No tũngĩtaũkwo thabatũ nĩ kĩĩ, then we'll be able to set our minds free. no tũhote gũgĩetha kuohorithio kwa meciria. Hallelujah. Hallelujah. Let me take you back to Genesis. Reke ndĩmũtware na hau thutha ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria. God created the world Ngai ombire thĩ and everything in it, na indo ciothe cikoragwo kuo, and he created man on the 6th day. na akĩũmba mũndũ mũthenya wa gatandatũ. What happened on the 7th day? Nĩkĩ kĩathire na mbere mũthenya wa mũgwanja? The Bible says that he rested from his work. Kĩrĩkanĩro kiugaga akĩhurũka mawĩra-inĩ make. So the first day that the man saw Kwa hivi kukuo mũthenya wa mbere ũrĩa mũndũ onire was an example of what man was expected to do. nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Because the 7th day was the day that God rested from Tondũ all his work. mũthenya wa mũgwanja nĩguo mwathani ahurũkire mawĩra-inĩ make mothe. And also man was expected to rest on that day. Na mũthenya ũcio mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhurũka. And that's why Sabbath was put as a law for a man to rest on that Na day. nĩkĩo mũthenya wa thabatũ wekĩrirwo ta watho mũndũ akahurũkaga. Most of the time we think that Sabbath is when we are supposed to worship God. Mahinda maingĩ twĩciragia thabatũ nĩ mũthenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthathaiya mwathani. But let me put this clear. No reke thathaũre haha. Worshiping God, we worship throughout. Tũthathayagia mwathani mahinda-inĩ me mothe. Let me show you how we worship God. Reke ndĩmuonie ũrĩa tũthathayagia mwathani. When Adam was created, Hĩndĩ ĩrĩa Adamu ombirwo, the mandate that he was given wĩra ũrĩa mwathani amũheire kana aheirwo was to take care of the creation. nĩ kũrora ciũmbe cia Ngai. As he was taking care of the creation, Na agĩthiaga na mbere na gũcirora, the creation would rejoice and give praise back to God. ciũmbe nacio nĩ ciarĩ ikene na cithathaie mwathani. That was worship back to God. Ũcio warĩ ũgooci kwĩ mwathani. And how did it come? No yokire na njĩra ĩrĩkũ? It came through serving the creation. Yokire na ũndũ wa gũtũmĩkĩra ciũmbe. And serving the creation gave glory back to God. Nacio ciũmbe ciamĩkĩrwo igĩthathaia mwathani. So wherever we are and whatever we are doing, Koguo harĩa hothe tũrĩ na maũndũ marĩa mothe tũreka, we are supposed to work as if it is God that we are serving. twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra tarĩ Ngai tũrarutĩra. Because when you serve God's creation Tungatĩra ciũmbe cia Ngai in any way, na njĩra o yothe, including taking care of your environment,
ginya kurora maundu maria maturigiceirie when that creation is rejoicing, hindi iria umbi ucio urakenereruka God is getting back the glory. mwathani nake agakioya ugoci. Praise Jesus. Mwathani agocwo. So Sabbath was supposed to be a rest day. Koguo muthenya wa thabato wagirirwo ukorwo muthenya wa kuhuruka. And that was a shadow or a picture of the thing that was to come. Na kiu tu kiari kiruru kia maundu maria magirirwo ni gugoka. Because when we talk about Jesus, tondu twaria uhoro wa Jesu, Jesus is not only in the New Testament, Jesu ndari tu kirikaniro-ini kiria kieru, but he is also in the Old Testament. no nginya kirikaniro-ini kiria gikuru Jesu ari okuo. Hallelujah. Hallelujah. Let us read from a scripture in Hebrews 4. Tuthome ibuku ria Hibirania 4. Ibuku ria Hibirania Hebrews chapter 4. murango wa 4. Hallelujah. But we can start from chapter 3 verse 19. No twajie murango wa 3 hari 19. And it says, so we see that they were not able to enter because of their unbelief. No turona ati matiahotire kuingira ni tondu wa kwaga witikio. Here the Bible is talking about rest. Haha kirikanio kiari uhoro wa kihuruko. So when we are talking about Sabbath, we are talking about rest. Tukiari uhoro wa thabato turari uhoro wa kugia na kihuruko. Hallelujah. Hallelujah. Chapter number 4 verse 1. Murango wa 4 kama hari kemwe. It says, Kirikaniro kiroiga atiriri. Therefore, Koguo ri since the promise of entering his rest still stands, tondu kiraniro gia gukaingira kihuruko-ini kiri oho ri, let us be careful that none of you be found to have fallen short of it. tuimenyere nigetha o umwe wanyu ndakanatuike ati ni akaga. For we also have heard the good news proclaimed to us, just as they did. Tondu nituiguite injiri ikihunjio kuri ithue o ta uria nao mahunjiirio. But the message they had was not of value to them, No kiugo kiria maiguire gitiari na kiguni kurio, because they did not share the faith of those who obey. ni tondu matiatukanirie kiugo kiu na witikio. Yeah, other version says they did not mix the word with faith. Hallelujah. Hallelujah. They did not share the faith of those who obeyed. Now, who have believed, enter that rest. Koguo aria metikitie ni maingiraga kihuruko-ini kiu. Just as God has said, O ta uria mwathani oigite, so I declared on oath in my anger. koguo ni njugite na mwihitwa ati matikaingira kihuruko-ini. They shall never enter rest. Matikaingira And kihuruko-ini. yet his works have been finished since the creation of the world. No kiugo giake ni kirituikite gia kurika kuma kiambiriria gia thi. Hallelujah. Hallelujah. Are we seeing what we are talking about in these Ni verses? turona uria turoiga maandiko-ini maya. The Bible says, he swore, Kirikaniro kiugaga akihita they shall not enter that rest. matikaingira kihuruko-ini kiu. And yet his works have been finished since the creation of the world. No ciugo ciake ni irikitio kuma kiambiriria gia thi. Praise Jesus. Mwathani So agocwo. if you want to enter into that rest, Koguo angikorwo ni ukwenda kuingira kihuruko-ini kiu, if you want to be in Sabbath, okorwo ni ukwenda gukorwo thiini wa thabato, you first need to rest in the accomplished work of God. no nginya wambe uhuruke wira-ini wa mwathani uria urikite. Hallelujah. Hallelujah. Let us continue and then we will explain further. Tuthie na mbere ni tuguthathaura. For somewhere he has spoken about the seventh day in these words. Ni tondu handu heho ni aritie uhoro wa muthenya wa thabato na ciugo ici. Have you seen the seventh day, the Sabbath, in your definition that you have for now? Ni urona muthenya wa thabato kuringana na uria we utaukitwo. Hallelujah. He said, on the seventh day, Muthenya wa thabato God rested from all his works. Ngai akihuruka mawira-ini make mothe. This was an example to man of what he's supposed to do. Giki ni kionereria kwi mundu uria agirirwo ni gwika. Hallelujah. Hallelujah. And again in the passage above he says, Na ningi ciugo-ini icio ci hau akiuga they shall never enter my rest. matikaingira kihuruko-ini giakwa. Who are those? Ni ari kwaya. Those who
they did not obey the word of entering into that rest. nĩ andũ arĩa maregire gwathĩkĩra kiugo kĩu gĩa kũingĩra kĩhurũko-inĩ. They did not cease from their works as God ceased from his works. Matiatiganire na mawĩra mao ta ũrĩa Ngai atiganire na mawĩra. Therefore, since it still remains for some to enter that rest, Na tondũ nĩ hatigarĩte na kanya ka andũ amwe makaingĩra kĩhurũko-inĩ kĩu rĩ. and since those who formerly heard the good news proclaimed to them did not go in, Na tondũ amwe arĩa mahunjĩirio kiugo kĩu matiaingĩrire rĩ, because of their disobedience, nĩ tondũ wa kwaga wĩtĩkio. God again set a certain day, Mwathani agĩkĩiga mũthenya ũngĩ calling it today. akĩwĩta ũmũthĩ. This he did when a long time later he spoke through David. Ũũ ekire ona thutha wa ihinda inene rĩhĩtũkĩte kwaria na Daudi. Hallelujah. Hallelujah. When he's talking about those who disobeyed, he's talking about the people who died in the wilderness. Akĩaria ũhoro wa andũ arĩa magire gwĩtĩkia na arĩa makuire kũrĩa werũ-inĩ. Because all the signs that they were given in the wilderness were signs of entering into God's rest. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe icarĩ iria ciothe monirio ciarĩ cia kũmaingĩria kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai. But they never understood these things. No matiataũkirwo nĩ maũndũ maya. But blessed be God that have revealed to us these things. No Mwathani aheo goci nĩ gũtũtaũrĩra maũndũ maya. Hallelujah. Gũtũguũrĩria maũndũ When maya. God gave them manna in the wilderness, Hĩndĩ ĩrĩa Ngai amaheire mana kũrĩa werũ-inĩ, he gave them something they did not know where it came from. amaheire kĩndũ matoĩ kĩimaga naku. And he gave them for free. Na amaheire hatarĩ kũrĩha. They were just supposed to believe that the God who have given us manna Magĩrĩirwo tu nĩ kũmenya atĩ Ngai ũrĩa watũheire mana is God who is able to sustain us in this nĩ wilderness. Ngai ũrĩa ũngĩhota gũtũiga gũkũ werũ-inĩ. But what did they do? No mekire atĩa o? They complained and complained and complained. Mathire na mbere na kũnuguna. How many times do we complain, Nĩ mahinda maigana tũthiaga na mbere na kũnuguna, thinking that God is not able? tũgĩciria atĩ Ngai ndangĩhota. Hallelujah. Hallelujah. We shall come there later. Nĩ tũkuona hau mahinda Hallelujah. matathiangĩte. So he says, Ũguo aroiga atĩrĩrĩ, this he did when a long time later he spoke through David, as in the passage already quoted. Today, if you hear his voice, do not harden your hearts. Continue. ũmũthĩ waigua thauti yakwa ndũkomie ngoro. For if Joshua had given them rest, Tondũ angĩkorwo Joshua nĩ amahete kĩhurũko rĩ, God would not have spoken later about another day. Ngai ndangĩaririe kũrĩ o ũhoro wĩgiĩ mũthenya ũngĩ. There remains then Koguo rĩ nĩ hatigarĩte a Sabbath rest mũthenya wa thabatũ wa kĩhurũko for the people of God. kũrĩ andũ a Ngai. A Sabbath rest Mũthenya wa thabatũ wa for kũhurũka the people of God. kũrĩ andũ a Ngai. Hallelujah. Hallelujah. I hope we are seeing now Sabbath in another dimension. Gwĩciria nĩ tũrona thabatũ na njĩra ĩngĩ. From the one that you have seen it for a long time. Kumana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩtaũkwo. Hallelujah. Hallelujah. For anyone who enters God's rest Nĩ tondũ mũndũ wothe gũingĩra kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai also rests from their works, onake nĩ ahurũkaga mawĩra-inĩ make, just as God did from his. o ta ũrĩa Ngai ekire akĩhurũka mawĩra-inĩ make. Let us therefore Koguo rĩ, make every effort to enter that rest, nĩ twĩkĩrĩre kĩo tũingĩre kĩhurũko-inĩ kĩu, so that no one will perish by following the example of disobedience. nĩgetha mũndũ o wothe ndakanone ũru nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Mwathani agocwo. We see we are called into rest, Nĩ mũrona twĩtĩtwo thĩinĩ wa kĩhurũko, but sometimes no ihinda rĩngĩ we experience difficulty nĩ tũnganaga na maũndũ ma kũgiginyana ma hinya in entering that rest, kũingĩra kĩhurũko-inĩ kĩu, because many are the times that we are told we are programmed in our nĩ minds tondũ mahinda maingĩ meciria maitũ tũthondeketwo atĩ that do this atĩ tũngĩka ũũ so that you get this, nĩgetha wone ũũ, ĩko Do nĩgetha wone ũũ, this. ĩko ũũ so that you do this. nĩgetha wone ũũ. Hallelujah. Hallelujah. Even the Beatitudes themselves, Nginya morutani marĩa Jesũ arutanire, the way we see them, it is not the way we are supposed to see them. ũrĩa tũmonaga tiguo twagĩrĩirwo nĩ kũmona. Hallelujah. Hallelujah. The Beatitudes, they are talking
of a lifestyle of the kingdom of God. Morutani maya ma Jesu Kristo maratuthomithia uhoro wa muikarire na mitugo ya uthamaki wa Ngai. It is not that do this so that you can become this. Ti ati ni wike o nigetha wone o. But it is the other way around. No ni njira tofauti. Because you are this, Ni tondu huano you are supposed to do this. wagirwo ni gwika o. Because you are this, Ni tondu huano weo you are supposed to do this. wagirwo ni gwika o. Now entering into Sabbath, Kuingira thiini wa thabato it is resting in the accomplished work of Christ. ni kuhuruka wira-ini wa Ngai uria urikite. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Mwathani agocwo. Are we getting these things? Ni turanyita kiugo giki. You rest in the accomplished work of Christ. Ni uhuruke wira-ini wa Kristo uria urikite. It is no longer your works. Ti mawiko maku ringi. It is what Christ has done Ni kiria Kristo ekite. that guarantees you that you belong to God. Nikio kionanagia ati we riu ni wi wa Ngai. Praise Jesus. Mwathani agocwo. It is the faithfulness of Christ to God Ni wihokeku wa Kristo kwi Ngai that makes it possible for us to enter into God's kingdom. utumaga tuingire uthamaki-ini wa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. So when we believe in the accomplished work of Christ, the work that he did, Koguo twetikia wira muriku uria Kristo ekire, it is no longer what we have done itigaga gutwika ringi uria twikite. that qualify us to God, Uria ati niguo tumaga tutwike etikiriku kwi Ngai. but it is what Christ has done. No ni uria Kristo ekire. Praise Jesus. Mwathani That's agocwo. why Paul says, Nikio Paulo akiuga anything that I can boast from my flesh, agikorwo hari undu ingitia naguo, starting from being a Jew, kuma ndi Muyahudi, being a blood descendant of Abraham, na gutwika ati ni ndi njiaro ya Ibrahimu, following the law to the least of it, gufuata watho wothe, I count it all rubbish maundu mau mothe ndimoyaga ta kindu hatari. so that I may gain Christ. Hallelujah. Nigetha ndigwatire Kristo. It is because he wants to be in this rest that Christ has provided for us. Tondu ni arenda agie na kihuruko giki Kristo atuhete. Praise Jesus. Mwathani agocwo. When we talk about prayer, Tukiaria uhoro wigie mahoya, is it prayer that qualifies us to God, or we pray because we belong to God already? ni mahoya matutumaga twikirike kwi Ngai kana tuhoyaga tondu turi ake. Hallelujah. I want to illustrate this from the story of the prodigal son, No nyende ndute ngerekano na rugano rwa mwana uria worite, so that I can drive this point home better. nigetha tuhote gutaukwo ni uria ndirenda kuuga. Praise Jesus. Mwathani agocwo. When we talk about the prodigal son, Hindi ria tukwaria uhoro wa mwana uria worite, or rather, let me use another language so that we may understand. nikihuthira ruthiomi rungi mukuhota kunyita. When we talk about the extravagant son, Hindi ria tukwaria uhoro wa mwana uria wathire guitanga indo cia ithe. extravagant, Wathire guitanga. because that word prodigal has to do with the extravagant. Ni tondu kiugo giki kia mwana uria worite kirahucicwo na maundu mothe megie kuhuthira uru igai riake. In the same story, we see about an extravagant father, Rugano-ini ruru no tukuona ithe wari muitangi, because he was extravagant with his love. ni tondu na wendo wake ni athire makiria. There are not so many fathers who can do what that father did to his son. Ti maithe maingi mangika uria muthuri uyu ekeire muriu. So it will not be a sin terming him as extravagant. Kwa hivyo koguo tutingikorwo tukihitia tukiuga nake ni muitangi. Praise Jesus. Mwathani agocwo. This younger son Muriu wari munini understood his position as a son in his father's homestead. ni ataukitwo ati we ni muriu muciini wa ithe. So he did not have to do anything to be the father's son.
gutiri undu angekire ati nigetha atuike we ni murio wa ithe riu. That's why he was very bold to go to the father and tell the father, give me my share and I leave. Nikio athire kuri ithe no rume akimwira heiga iri akwa na Because he knew he was a son in his father's ni house. tondu nioi we ni murio thiini wa nyumba ya ithe. He was entitled to inheritance in his father's house. Nioi niagirirwo ni kugaya thiini. Hallelujah. But the problem is, No thina we haha when you understand that you are a father's son, hindire watauko we murio wa thoguo but you don't want to take care of your father's business. na ndurenda kurora biashara ya papa wanyu. Hallelujah. Hallelujah. You end up destroying what belongs to you and your father. Wikoraga ni wathukagia kiria gigiaku na gia papa wanyu. Praise Jesus. Mwathani agocwo. So sometimes we don't want to serve God Koguo mahinda mangĩ nĩtũregaga gũtungatĩra mwathani or do things for God kana gwĩkĩra mwathani maũndũ because we think nĩ tondũ tũreciria he's very unfair. atĩ we ti wa kĩhoto. Sisi ni kumfanyia kazi tu, yeye anafanyanga nini? Ũgeciria no kũruta wĩra kaĩ wekaga atĩa. Hallelujah. So you see as if your father is very unfair. Ũkona ta thoguo hihi ndarĩ na kĩhoto. He's just telling you to work for him without any reason. Arakwĩra tu ũrute wĩra hatarĩ na gĩtũmi. Hallelujah. Hallelujah. But the reason your father wants you to take care of whatever he has No gĩtũmi kĩrĩa baba wanyu arenda ũrute wĩra nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩ nakĩo because it also belongs to you. nĩ tondũ tu no gĩaku. Hallelujah. Hallelujah. Now this son went and squandered everything. Ũyũ mũriũ athire na agĩthũkangia indo ciothe. And then the thought that came back to his mind, Hĩndĩ ĩrĩa acokire kwĩmenya it is going to serve the father again. akĩona nĩ wega acoke agatũmĩkĩra ithe rĩngĩ. Because there is nowhere else he could go Tondũ onire gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩathire apart from serving his father. tiga tu o gũtũmĩkĩra ithe. That's why he wants to go back home and serve the father, be a servant of his father. Nĩkĩo iguaga no ende gũcoka mũciĩ atuĩke ndungata kũrĩ ithe rĩngĩ. Hallelujah. Hallelujah. Now, we only see the problem with the younger son, but we don't see the problem with the older son. Tuonaga tuo thĩna kũrĩ no tũtionaga thĩna kwĩ mũriũ ũrĩa warĩ mũkũrũ. Do you think the elder son had a problem? Je, nĩ ũgwĩciria mũriũ ũrĩa ũngĩ ona kĩarĩ na gathĩna? Hallelujah. He had a problem Nĩ tũkuona arĩ na gathĩna because nĩ tondũ wa rĩrĩ. he was serving his father from a point of slavery and not delights. Atũmĩkagĩra ithe ta ngombo no ti na ũndũ wa gũkenererũka. Hallelujah. He was serving his father as a servant. Atũmĩkagĩra ithe ta ndungata. And that's why when he sees the other son have been welcomed back home, Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa aiguire mũrũ wa nyina ũrĩa ũngĩ nĩ anyitwo ũgeni mũciĩ. hallelujah. Hallelujah. And even the father gives the best bull. Na ithe nginya nĩ amũthĩnjĩra ndegwa ĩrĩa noru. He's thinking now, this father is very unfair. Akĩigua ca ũyũ baba witũ haha ndarĩ na kĩhoto. And in fact, he tells the father Na tũrona akĩra ithe that I have worked for you. ndanakũrutĩra wĩra. I have obeyed every bit of your command. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe itarĩ ndagwathĩkĩra. But you have never even given me No ndũrĩ wahe just a sheep kid, ona gabũri kanini ndũrĩ wahe. a lamb. You have not even given me a lamb to eat with my friends. Ndũrĩ wahe nginya gabũri kanini. He did not know that he's a son. He did not recognize his position as a son in the family. Ndatambũrĩte position yake ta mũriũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Hallelujah. Hallelujah. But the answer of the father's answer was very simple. No ithe akĩmũcokeria na nja hũthũ. My son, you have been with me. Akĩmwĩra mũriũ wakwa ũkoretwo na niĩ. You have been with me. Ũkoretwo na niĩ. And everything I have is yours. Na indo ciothe ndĩ nacio nĩ ciaku. So he did not have to work himself to death Ũguo ndagĩrĩirwo nĩ arute wĩra nginya hakuhĩ akue. to deserve the things that he had. Nigetha- That he was to get a share from. Nĩgetha egwatĩre indo iria agĩrĩirwo nĩ kwĩgwatĩra. Hallelujah. Hallelujah. We are not saying that you don't work for the father. Tũtiroiga atĩ ndũkarutĩre thoguo wĩra. Because if you don't serve your father, Tondũ ũngĩaga gũtũmĩkĩra
baba wanyu you'll end up being extravagant. ugekora we mundu muitangi You have missed the point. na ni utete mwerekera. The point is this. Njira nino You cannot serve the Father to earn your sonship. ndũngĩtũmĩkĩra thoguo nĩgetha ũtuĩke atĩ wewe mũriũ kũu. And then when you are a son, Na hĩndĩ ĩrĩa wewe mũriũ you cannot escape from serving your father. ndũngĩũrĩra gũtũmĩkĩra thoguo. Hallelujah. Hallelujah. So when you become a son, Koguo hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mũriũ, when you become a son, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mũriũ, you have been given an identity. nĩ ũhetwo rĩtwa rĩa gwĩtĩkĩrĩka mũciĩ-inĩ ũcio. And that is what happens in Christ actually. Na nĩguo gũthiaga na mbere hĩndĩ ĩrĩa tũka gwĩ Kristo. John 1:12 says Johana 1:12 yugaga atĩrĩrĩ, that to all those who received him, na arĩa othe mamwamũkĩrire he gave them rights to become, nĩamaheire rũtha rwa gwĩtwo ciana cia Ngai, even to those who believed in his na name. nginya arĩa metĩkirie rĩtwa rĩake. So the greatest thing that you gain from Christ Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩaumire gwĩ Kristo is becoming a son of God. The only way you can become a son of God na njĩra o ĩrĩa tu ũngĩtuĩka mũriũ wa Ngai is believing in God for you. nĩ gwĩtĩkia kĩrĩa Kristo agwĩkĩire. He took the separation that was supposed to be there between you and God, your Father. Eheririe mũhaka ũrĩa warĩ gatagatĩ gaku na Ngai. Hallelujah. Hallelujah. In fact, the greatest torment that Jesus went through, ruo rũrĩa rũingĩ Jesũ agereire it is not even the physical beating, ti kũhũrwo na iboko, but it is being cut off from where he belonged. no nĩ kũtunyũkithio hanini kumana na kũrĩa we arĩ mũriũ. Hallelujah. Hallelujah. His relationship with the Father was cut off for that moment that he was on that cross. Ngwatanĩro yake na Ngai ĩgĩtinio hanini kahinda-inĩ kau arĩ mũtharaba At igũrũ. that time that he was suffering, his relationship with God was cut off. Ihinda rĩu ageragĩra maruo mau, ngwatanĩro yake na Ngai ĩkĩeherio hanini, And that's why we see him cry, na nĩkĩo tũrona akĩrĩra my God, akĩũria, Ngai wakwa, why have you forsaken me? wandiganĩria nĩkĩ? Hallelujah. He took that burden for us. Akĩoya mũrigo ũcio nĩ tondũ witũ. And that's why the Bible says that he made him who knew no sin Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kiugaga amũtuire ũrĩa ũtoĩ mehia, to be sin for us, agĩtuĩka mehia nĩ tondũ witũ. that you might become the righteousness of God. Hallelujah. Nĩgetha tũtuĩke athingu a Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Now, at that cross, Hau mũtharaba-inĩ, when he suffered that separation, hĩndĩ ĩrĩa agirĩkire nĩ gũteithũranwo na Ngai, it was the separation that me and you were supposed to suffer for the rest of our lives. nĩ gũteithũranwo kũrĩa ithuĩ tũngĩonire ruo mahinda-inĩ maitũ mothe, If he did not go that way. korwo ndagereire gacĩra kau. Hallelujah. Hallelujah. And that's why Na nĩkĩo when the disciples are being killed and persecuted, hĩndĩ ĩrĩa tumwo moragagwo makinyariragwo, they are rejoicing. o marĩ ona gĩkeno. Now you can see the difference between the suffering of Jesus and the suffering of the disciples. No wone kũnyarirwo kwa Jesu Kristo na atumwo. He mourned in his suffering. Nĩagirĩkire maru-inĩ make. But the disciples, when they are being killed, No atumwo hĩndĩ ĩrĩa moragagwo, they are rejoicing o nĩ gũkena makenaga, because they have the Father, even though they are going through physical pain. tondũ na gĩkorwo nĩ maraigua ruo rwa kĩmwĩrĩ nĩ moĩ mena ithe mũmaciari. Hallelujah. Hallelujah. That's why they can afford to smile even when they are being stoned. Nĩkĩo marĩ na gĩkeno na makĩhũrwo na mahiga. That's why Paul can withstand being stoned to death and then wake up and say, I will continue preaching. Nĩkĩo Paũlũ na ahũrwo na mahiga nĩ arũgamaga koiga no ngũthiĩ na mbere na kũhunjia. Because the Father was with him. Nĩ tondũ ithe arĩ o nake. Hallelujah. Hallelujah. Now we enter into that rest Kuo tũingĩraga kĩhurũko-inĩ kĩu when we have known that God is our Father. hĩndĩ ĩrĩa twamenya atĩ Ngai nĩ ithe witũ. Hallelujah. Hallelujah. And so even when we are praying, Na kuoguo ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya,
We are not praying so that we may earn something from God. tutihoyaga ati nigetha tuone kindu kuma kwĩ Ngai, But we are praying because we are speaking with our Father who listens to us. no tũrahoya nĩ tondũ tũrathikĩrĩria kũrĩ ithe witũ You will not tũiguaga. struggle with prayer because it is not work. Ndũngĩng'ang'ana rĩngĩ mahoya-inĩ tondũ atĩ ndĩraruta wĩra. Hallelujah. Hallelujah. It will be a communication between you and your Father. ĩrĩkoragwo nĩ kwaranĩria gatagatĩ gaku na thoguo. It will not be no longer a burdensome work. ndĩrĩkoragwo atĩ nĩ mũrigo rĩngĩ kũhoya. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. You know that your Father is with you even when you are going through difficulties. nĩ ũĩ atĩ ithe wanyu enawe nginya hĩndĩ wagerera moritũ, Even when you are going through financial challenges. nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩna mathĩna ma mbeca. When you know your Father is with you, ũkĩmenyaga atĩ thoguo nawe, you know that He cares for you. na nĩ ũĩ atĩ nĩ agwĩciragia, And everything that you need, He will give you. na maũndũ mothe ũbataire nĩ For arĩkũheaga the purpose of serving Him nĩ tondũ wa kũmũtũmĩkĩra as a son. ta mũriũ. Praise Jesus. Mwathani So agocwo. the point is not earning our sonship to God. Koguo ti ithuĩ tũgĩe na gũtuĩka ariũ tarĩ kũrutĩra wĩra. Praise Jesus. Mm. But it is entering into that rest, No nĩ kũingĩra kĩhurũko-inĩ kĩu knowing that Jesus did it for us. tũkĩmenyaga. Praise Jesus. Mwathani agocwo. It is a good discipline to wake up in the morning and have the prayers in the morning. Nĩ mĩtugo mĩega gũkĩra kĩroko. It is good discipline to even to fast. Nĩ mũtugo mwega kwĩhinga na kũhoya. Hallelujah. Hallelujah. But don't be deceived. That cannot earn you the blessings of God. No ndũkaheneke ũcio ti mũiganu atĩ wa gũtũma wĩgwatĩre irathimo cia Ngai. The Bible says that He have given us all blessings in heavenly places. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nĩ atũrathimĩte na irathimo ciothe thĩinĩ ya kĩroho In Christ Jesus. thĩinĩ wa Kristo Jesu. Praise Jesus. Mwathani agocwo. So when we are doing that, reka ũguo tondũ nĩtũramenya Father who cares for us. twĩna ithe witũ tũrũmbũyagia. In fact, the Bible says He chose us before the foundation of the world. Kĩrĩkanĩro kiugaga atũcagũrire nginya thĩ ĩtanombwo. Hallelujah. Hallelujah. That's why the Bible is saying that His work have been accomplished from before the foundation of the world. Nĩkĩrĩo kĩrĩkanĩro kĩroiga wĩra wake warĩkire ona mĩthingi ya thĩ ĩtanaigwo. As you have read in Hebrews. O ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Ahibirania. Praise Jesus. Mwathani agocwo. I hope now we now understand entering into rest is Sabbath. Gwĩciria nĩ tũrataũkwo atĩ kũingĩra kĩhurũko nĩ thabatũ. We no longer need to rest in a day Tũtiagĩrĩirwo tu atĩ no kũhurũka mũthenya fulani and then say we are worshiping God on that day and we call it Sabbath. na tuge atĩ tũrathathaia Ngai mũthenya ũcio na tũwĩte mũthenya wa thabatũ. But the real Sabbath, No, thabatũ ĩrĩa halisi it is being in Christ Jesus. nĩ gũkorwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hallelujah. Hallelujah. How many are delighted to know that they are in the rest in Christ Jesus? Eigana mwĩna gĩkeno nĩ kũmenya mwĩna kĩhurũko thĩinĩ wa Praise Kristo Jesus. Jesu. That is what gives me comfort Kĩu nĩkĩo kĩheaga kĩhurũko even when the world is against you. ona hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩkĩnyume nawe. You know that the Father says He will never leave you, He will never forsake you. Yũĩ ithe witũ oigĩte ndagagũtiga na ndagagũtiganĩria. Praise Jesus. Mwathani When you agocwo. understand that, Hĩndĩ ĩrĩa gũtaũkwo ũguo, even when you are put in any office, ona hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩigwo obici o yothe, let me tell you, your sonship will be tested. gũkorwo wĩ mũriũ no nginya ũkagerio. Do you believe that your Father is with you? Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ thoguo nawe. They will give you deals that are very attractive. Magoka makũrehere tũndiru hau tũkona nĩ twega mũno. What will save you Kĩrĩa gĩgakũhonokia is knowing that whatever they are giving you is not what can sustain you, nĩ kũmenya atĩ kĩrĩa marakũhe gĩtingĩgũtũũria, but it is being with your Father. no nĩ gũkorwo wĩna thoguo. Praise Jesus. Isaiah 56, Isaia mũrango wa 56 where he talks about that my house will be called a house of prayer. harĩa yaragia ũhoro wa atĩ nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya mahoya. The preceding verses, Maandĩko mau me hau mbere it talks about those people who are very down in the society. maragia ũhoro wa andũ arĩa marĩ anyihu mũno thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ ka andũ, Like the eunuchs, ta andũ arĩa matangĩagĩire ciana because they did not have children,
tondu matiarĩ na ciana who can give them a name in the society. angĩamaheire rĩtwa gatagatĩ-inĩ ka andũ, Because children gave a name and identity to the parents. nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mwana nĩ aheagwo rĩtwa. Hallelujah. But the Bible says, No kĩrĩkanĩro kiugaga I will give them a name that is better than that of sons and daughters. nĩ ngamahe rĩtwa rĩega gũkĩra rĩu rĩa riũ na arĩ. Hallelujah. Hallelujah. That identity is gained in Christ Jesus. na hali ĩyo yonagwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. You gain that identity Ũgĩaga na hali ĩyo so that it is no longer children that give you sense of living. nĩgetha gũtigatuĩke atĩ no ciana tu ingĩkũhe gĩtũmi gĩa gũtũũra. You have a name even when you don't have children. Wĩna rĩtwa ona ũngĩkorwo ndũrĩ na ciana. Praise Jesus. Hallelujah. It is not money or wealth that will give you a name, Ti mbeca kana ũtonga ingĩkũhe rĩtwa, but you already have a name in the society or in God Himself. no thĩinĩ wa Ngai nĩ wĩgwatĩire rĩtwa. Hallelujah. Hallelujah. The reason why we seek all these things, Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũmathe maũndũ maya mothe. and I'm not saying that we should not work so that we get money, Ndiroiga atĩ tũikare ũguo tũtikarute wĩra, but knowing that money is not everything that we need, no tũmenye atĩ mbeca ti indo ciothe iria tũbataire. we enter rest by knowing that our identity is in Christ Jesus. Tũingĩraga kĩhurũko nĩ kũmenya atĩ marĩtwa maitũ me thĩinĩ wa Kristo. Our lives are hidden in Christ Jesus. Mĩtũrĩre itũ ĩhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. So if you want to find yourself, Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩmenya, you cannot find yourself in your children. ndũngĩmenya tu thĩinĩ wa ciana ciaku, You cannot find yourself in money or wealth. ndũngĩmenya thĩinĩ wa mbeca kana ũtonga, You cannot find yourself in the type of house that you live in. ndũngĩmenya kũringana na nyũmba ĩrĩa ũikaraga, But you find yourself in Christ Jesus. no wĩmenyaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. We enter into Sabbath. Tũingĩraga thĩinĩ wa thabatũ, We are resting when we are in Jesus Christ. tũhurũkaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa Jesu That's Kristo. why Colossians 2:16 says, Nĩkĩo Kolosai 2:13 don't ĩroiga, let anyone judge you on Sabbath. ndũkareke mũndũ o wothe agũtuĩre nĩ tondũ wa thabatũ. Hallelujah. Hallelujah. Because you're already in Sabbath when you're in Christ Nĩ Jesus. tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa thabatũ, Now you know, when you are not in Christ Jesus, no nĩ ũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo you cannot rest. ndũngĩgĩa na kĩhurũko. You'll always work to get money Ũrĩkoraga nĩ waruta wĩra nĩguo one mbeca, so that they can give you a position in the society. nĩgetha makũhe rĩtwa gatagatĩ-inĩ ka andũ. You'll put a lot of pressure in your children Ũrĩhinyagĩrĩria ciana ciaku so that they can give you a name in the society. nĩgetha makũhe rĩtwa thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ ka andũ. Hallelujah. Hallelujah. But when you find yourself in God Himself, No hĩndĩ ĩrĩa wekora thĩinĩ wa Ngai mwenyewe, all these other things will get their meaning in Jesus. maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mekũgĩa na maana thĩinĩ wa Kristo Jesu. Money will gain meaning in Jesus. Mbeca nĩ ikũgĩa na meaning thĩinĩ wa Jesu Kristo. Children will have meaning in Jesus. Ciana nĩ ikũgĩa na maana thĩinĩ wa Kristo Jesu. Friends will have meaning in Jesus. Arata nao nĩ mekũgĩa na maana thĩinĩ wa Kristo Jesu. Everything that you keep on seeking will have their meaning in Christ Jesus. Maũndũ mothe ũmathaga nĩ marĩgĩaga na maana thĩinĩ wa Kristo Jesu. So that when those things are not there, Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mau matarĩ ho rĩ, you can still say that my father have not left me. no uge atĩ ithe mũnjiari ndandiganĩirie. Now you have gone to that place where Job was. Na hau nĩho ũkinyaga harĩa Ayubu arĩ, That even when everything is stripped off from you, atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe meheretio kuma kũrĩ we, you have one thing left. nĩwe na kĩndũ kĩmwe tu gĩtigarĩte, The Father who is with you. ũguo ũrĩa wĩ nawe. And whatever qualifies you to be the son Na kĩrĩa gĩtũmaga ũqualify gwĩtwo mũriũ is the faithfulness of Christ on that cross. nĩ wĩhokeku wa Jesu Kristo mũtharaba igũrũ. When he accepted to take the burden for you, Hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire gũkuĩra mũrigo we, so that you enter into the rest in God. nĩgetha ũingĩre kĩhurũko thĩinĩ wa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. So that you will no longer depend on being on the bloodline of Abraham to be blessed. Nĩgetha ndũkanatuĩke atĩ ũrĩtegemea
mũriũ wa Ngai kũhĩtũkĩra Kristo Jesu and a descendant of Abraham. na nĩ ũtuĩkĩte rũciaro rwa Ibrahimu. As Paul said, O ta ũrĩa Paulo oigire that there are of circumcision those who have believed in Christ. arĩa metĩkĩtie nĩ matuĩkĩte ametĩkĩtie Kristo na nĩo matuĩkĩte kũgimara. Not those that are mutilated by those who have the mutilation of flesh. Ti arĩa tu mathiaga magatinio nyama. Hallelujah. Praise Jesus. How I pray that we will enter into rest by realizing that we have a Father who will never leave us and who is always together with us. No ngene mũno no nyere tukene mũno nĩ kũmenya atĩ twĩna ithe witũ ũtagatũtiga And who always cares for us. na ũtwĩciragia. Father, we thank you because of this moment. Tũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya. Thank you because of your word. Thank you nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Thank you because you have spoken to us. Thank you nĩ tondũ nĩ waria na ithuĩ. And one more time you are commanding us to enter into that rest. Na nĩ ũratwatha ihinda rĩngĩ tũingĩre kĩhurũko-inĩ gĩaku. You are commanding us to observe the Sabbath. Ũratwatha tũrore mũthenya wa thabatũ. And we are observing the Sabbath by entering in belief that Christ did it for us. Na tũrarora mũthenya wa thabatũ nĩ tondũ wa kwĩtĩkia atĩ ũrĩa Kristo atwĩkĩire. Lord, let this assurance always be in our hearts. Reke ũndũ ũyũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ witũ Mwathani. That we may cease from our works. Atĩ tũtigane na mawĩra maitũ. Just as you ceased from yours. O ta ũrĩa watiganire na mawĩra maku. And Lord will have the capability and the capacity Na Mwathani twĩna hinya na ũhoti to be able to represent you here on earth. kũhota gũkũrũgamĩrĩra gũkũ thĩ. Because you have called us to represent you. Nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte tũkũrũgamĩrĩre. By first making us your sons. Na ũndũ wa gũtũtua ariũ aku. Thank you because of this moment. Thank you nĩ tondũ wa kahinda gaka. And thank you because you are always faithful. Na nĩ tondũ mahinda mothe ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Thank you because you are always with us. Thank you tondũ mahinda mothe ũkoragwo na ithuĩ. You have blessed us, O Na nĩ God. ũtũrathimĩte Mwathani. Let this assurance continue being in our hearts. Reke ũndũ ũyũ ũtũũre thĩinĩ wa ngoro citũ. That as we serve, we will not serve you from a place of servanthood. Atĩ tũgĩgũtũmĩkĩra tũtirigũtũmĩkagĩra ta ndungata. But we will serve you as your sons. No tũrĩgũtũmĩkagĩra ta ariũ. We will take responsibility because that is what you have called us to. Tũrĩoyaga majukumu tondũ ũguo nĩguo ũtwĩtĩire. Lord, we pray that we will continue opening our minds that we may see you. Tũrahoya ũthiĩ na mbere na kũhingũra meciria maitũ nĩguo tũkuone. Just as you are. O ũrĩa we ũtariĩ. In the name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We pray, Lord, and we give you thanks. Twahoya na twagũcokeria ngatho. Because we know you hear us and you will always answer our prayers. Tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũrĩcokagia mahoya When we pray maitũ. according to your will. Hĩndĩ ĩrĩa twahoya kũringana na wendi waku. In the name of the Father, Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe. of the Son, Ya Mũriũ. and of the Holy Na Spirit. rĩa Roho Mũtheru. We pray and we believe. Twahoya na twetĩkia. Amen. Mina You can clap, give a mighty clap to the Lord. Ĩra Mwathani rũhero wega. Hallelujah. Hallelujah. How I pray that we may enter into that rest. Ndĩrahoya tũingĩre kĩhurũko-inĩ kĩu. Hallelujah. And I'm Hallelujah. done with today's words. Hallelujah. Amen. Mina. Amen. Let's just lay on our feet. Tũrũgame na magũrũ maitũ. Let's lay on our feet. Tũrũgame na magũrũ maitũ. And I would like you to lift up your hands to the Lord No nyende wambararie moko maku kwĩ Mwathani. and tell God, I desire to be a son. Na wĩre Ngai nĩ kwenda gũtuĩka mũriũ. I need to be a son. Nĩ kwenda gũtuĩka You mũriũ. have been told just now, Nĩ twerwo thaa ici. you cannot be a son Ndũngĩtuĩka mũriũ and miss to serve your na father. wage gũtũmĩkĩra I thoguo. want you to lift up your hands. Kwenda wambararie moko maku na If you are igũrũ. saved this afternoon, Angĩkorwo nĩ ũhonokete mĩaraho ya you ũmũthĩ. need to thank God Wagĩrĩirwo nĩ ũcokerie Mwathani because ngatho. you are a son. Tondũ wĩ mũriũ. And if you have not been serving the Korwo Father, ndũkoretwo ũgĩtũmĩkĩra baba it wanyu. is time to tell the Nĩ Father, ihinda rĩa kwĩra Ngai. I want to serve you, Nĩ Father. kwenda gũtũmĩkĩra And baba. as I serve you, Father, Itangĩgũtũmĩkĩra I awa. don't want to serve you as a slave. Ndikwenda gũtũmĩkĩra ta I ngombo. want to serve you as a son Kwenda gũtũmĩkĩra ta mũriũ. because I cannot be a son Tondũ
ingĩtuĩka mũriũ and miss to serve you. na njage gũtũmĩkĩra I desire to enter that rest nĩ nyenda kũingĩra kĩhurũko-inĩ of kĩu knowing who I gĩa am kũmenya niĩ ndĩ ũ in the kingdom. thĩinĩ wa Open ũthamaki your mouth and just to talk to God a few hingũra minutes. kanua gaku warie na mwathani Just render to God this afternoon wĩneane kwĩ mwathani and tell na God, wĩre mwathani where I have not served you, harĩa itagũtũmĩkĩire I am here, Lord, ndĩ haha to mwathani serve you. I gũtũmĩkĩre don't want to be a person to waste. ndikwenda nduĩke mũndũ wa kũũra I want you, God, to help me nĩ nyenda ũndeithie mwathani to be in the house ngũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ so that I can serve you nĩgetha ngũtũmĩkĩre in the name of the Lord. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa I don't mwathani want to be like the prodigal son, ndikwenda gũtuĩka ta mwana ũrĩa worĩte running away from serving you. tũre ndigagũtũmĩkĩre I want to come back nĩkwenda gũcoka so that mũciĩ I can serve you nĩgetha ngũtũmĩkĩre in the name of the Lord. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Tell Jesũ the Lord, I need to serve you, O mwathani God. nĩngwenda ngũtũmĩkĩre Help me to serve you, O God. ndeithia ngũtũmĩkĩre mwathani I want to be in the business of my Father. nĩngwenda gũkorwo biacara-inĩ ya awa I want to be in the business of my Father ngwenda ngorwo biacara-inĩ ya awa because I am a son. tondũ ndĩ mũriũ Because I am a son. tondũ ndĩ mũriũ I don't want my Father ndikwenda awa to say that I shall never enter into that rest akoiga ndiagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kĩhurũko-inĩ because of kĩu not serving nĩ Him. tondũ wa kwaga kũmũtũmĩkĩra Oh, Father, we thank you. mwathani nĩ thengio Father, we glorify your name. awa twarĩthathaia rĩtwa We rĩaku honor your God. twakũhe gĩtĩo We mwathani magnify your name twarĩthathaia rĩtwa rĩaku for this moment that you have nĩ given us, tondũ wa kahinda gaka ũtũhete even to hear your word kũigua kiugo gĩaku and to know who we are na kũmenya ithuĩ tũrĩ a in you, oh God. thĩinĩ waku I mwathani thank you, Lord. nĩ thengio I honor you, Jehovah God. nĩ ndakũhe gĩtĩo mwathani In the name of Jesus. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa In Jesũ the name of Jesus. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Thank Jesũ you, Master, nĩ thengio mwathani for making us sons. nĩ gũtũtua ariũ In Jesus' name. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ You are here this afternoon wĩ haha mĩaraho ya ũmũthĩ and you have never given your life na to ndũrĩ Jesus. waheana maica maku kwĩ mwathani This is the hour gaka nĩko kahinda of to say, I need to be a son. gakuga no nyende nduĩke I want mũriũ also to be a son. no nyende nduĩke mũriũ And you give your life to Jesus, no heane mũtũrĩre waku kwĩ mwathani and the Lord will do a new thing na in your mwathani life. nĩgwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku This is the hour of your salvation. ũyũ nĩguo maya nĩmo mathaa maku ma Is there ũhonokio. anybody within us gatagatĩ gaitũ hena mũndũ hihi who have not given his life to ũrĩ Jesus? wahe mwathani mũtũrĩre waku Or maybe you have backslidden kana nĩ ũcokete na thutha and you like to ũgatekĩrĩrwo receive Jesus na again no wende wamũkĩra mwathani rĩngĩ and become a son. no tuĩke mũriũ Maybe you are lost like the prodigal no son. korwo ũrĩte ta mwana ũrĩa You want to worĩte come back and serve na him no wende ũcoke in ũmũtungatĩre the name of the Lord. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. mwathani aheo ũgooci Glory be to God. What? Anybody like that? kwĩna mũndũ ta ũcio hihi Glory be to God. mwathani aheo ũgooci If there is none, we thank God. nĩ tũgũcokeria mwathani ngatho We have heard the word of God. nĩ tũigua kiugo kĩa ngai To crown it, Deuteronomy 28, maũndũ ma matukũ ma tene 28 verse 47 says, mstari wa 47 kĩrĩkanĩro kiugaga because you did not serve the Lord your God with joy and gladness of heart, tondũ mũtiatũmĩkire mwathani na ngoro ikenete for the abundance of all things, nĩ tondũ wa maũndũ mothe amũhete therefore you shall serve your enemies, koguo nĩ mũgatũmĩkĩra thũ cianyu whom the Lord will send against you arĩa mwathani agatũma in hunger, in thirst, mũhũtĩte na mũkanyota in nakedness, in need of all things. mwĩna mabataro ma maũndũ mothe And he will put a yoke of iron on your neck. na nĩ akamũigĩrĩra icokio kĩa Until cuma he has tũmĩkĩire not serve God with ũrĩa mũkũrũ ndatũmĩkĩire ithe na gĩkeno He- arĩ he was a slave. arĩ ngombo And God says, na ngai akoiga if you don't serve him with the gladness of our heart, na ngoro ikenete
And because of what he has done for us and the things he has given to us, then you said it to us. Not because we have not served him, it is just because we have not done it with joy. You need to serve God with joy and gladness of heart, and the Lord will bless you. Amen. As we are standing, it is our joy to be a blessing to this mission, and as it has been our duty to give after the service because of the mission. We have God has helped us. We have found out that our budget have led up to 300,000, and we thank God that God has been providing. We had a budget of 200, but as Stati was telling me yesterday, he told me we are running up to 300,000 now, and we thank God that within 1 week, as we were told last week, when somebody dies and we say the burial is on a certain day, and the budget is 1 million, people are able to raise money to go and bury a dead person. Within 1 week, they can raise 1 million. And we say we are raising that money because of the people that are dead in the sin. And within that 1 week, you have also done that good work. You can clap to yourself. Praise the name of the living God. So there are remaining a few things that we are going to do together. So we can give an offering this afternoon before we wind up this service. And the Lord will bless us. Amen and amen. We can do it quickly in the name of the Lord. We want to wind up because our team want to go back to studio. Amen. Let's do it very quickly. Let's give our offering very quickly. Praise God. This time I didn't say my name. My name is Reverend Samuel Wanjohi, for those that don't know me. And once again, we want to say thank you for the whole team from Kenyatta University. We can sit down as we give, after we give. And the Otugi TV to be with us today. Thank you also, Mr. Gary, for the work that you have done to bring this team from Otugi to us today. And before we wind up, we want to call their reader, Nyamo Wangare. Nyamo Wangare, so that he can return us to the studio. Karibu sana. Ni Nyamo? Nyomo? Nyomo. Kiodo Kiomo. Yes. Nyomo wa Wangare. No mutitaranya na Wangare wake. Okay. Karibu sana bwana Nyomo. Thank you muno makiri. Leto wakana nedo waku Ngai akurathi. Amen. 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 Aya muriaga kanitha kwa Redeem Gospel. Muragitheka ta mutananywa cai muthenya wa muthe rucine. Renda mugeithĩkia rĩngĩ muriaga. Ni niĩ Nyumu wa Wangari uria muiguaga aikarire njumwa ya Ũgĩkũyũ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa igĩrĩ tũgĩtambũrũkĩrio nĩ Kamau wa Nyagũthiĩ na Wanjirũ wa Ngata. Niĩ Nyumu wa Wangari nĩ makorwo magĩtũma mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũkorwo tũgĩthoma hamwe na inyuĩ gũkũ kwa Redeemed Gospel na nĩguo tũgĩtwarithie njiri na mbere. Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ akorwo akĩndũma ngeithi oro ũndũ ũmwe na Wanjirũ wa Ngata nĩ akorwo akĩndũma ngeithi na Nyaga wa Mugure ũrĩa tũrũgamĩrĩire
na ndakorwo gitumwo ni timu iyo ingi iria makoragwo magika horo wa sales no horo wa programs mwageithika mujike ogwo agikorwo ni mwageithika na ngeithike ndakorwo gitumwo kuma kuria PCA Keibabu mwena wa Kiambu County kuria gukoretwo githoma rucini kuria tukorwo tukioha mutungatiri witu kara muthenya wa umuthi nikio ndakorwo gicererwo hindi ite ukoretwo kinyite guku na ngagicokia ngatho muno makiria no ho ni kwenda ukorwo gicokeria timu yakwa ngatho twambiriirie na Njeri mwena uria ukoretwo anyitite kamera ni kwenda waiguo koguo na iguru akorwo agikimugeithia twagiuka mwena uyu tugoka gwituma uria ukimurikite haha oeguo kona iguru amugeithie nakuo haria ni ndoka na mwanake umite kwa Digro Square Investment kwenda akorwo akirugama na iguru akorwo akimugeithia na hau twina madam wingi yumite kuria Mount Kenya University onake akorwo akirugama akorwo akimuwave na haria ngari-ini haria turakorwo tugithondekera mitambo itu niguo muhote gukorwo mugikinyanira twina driver witu witagwo Mr. Gogi ndangihota gukorwo agiuka hau gukorwo akimugeithia na twina Patrick Muri uria nake ario hau thiini na korwo ni matingihota gukorwo magiuka tondu magiuka ri tutingihota guthie live niguo na muthenya wa muthi mukoragwo mwi tuned gwa Utugi TV na no tugucokera tabarire eno ona ciihanda themwe cia hwaini uguo mundu wothe mwakiuma crusade ukorwo gigithie TV-ini yaku ukorwo githa Utugi TV ukorwo gikimirorera muthenya wa muthi nigana megwika uguo amwe ni ndirona matirenda kuoya guoko na iguru ndie kana ni gikuyu ringi matarakiigua no ndumire githwerio no korwo ringi korwo gikiritu muno ni kumenyera gikuyu makiria akorwo gigituganirwo makiria ni mwena ucio wa githweri no umuthi muthenya wa themwe andu a redeemed ni mukorwo mugicokerwo ringi ona ciehanda thaa imwe atugikiria kariko muthenya wa rucio ona ciehanda thaa igiri ugakorwo wi tune thiini wa mutamburuko witu wa mohoro ugitamburukirio ni kama wanya guthie na Wanjiru wa Ngata roho no twakorwo tugicamania nawe thiini wa kiariki gitu kia wonjoria tafari ya wonjoria tukiaria cikonanitie na wonjoria oro hau tikarire njungwa ngoro ngikumenyithia uria matura matinde naguo muthenya wa Sunday tugie kariko tugacamanio na ciehanda thinacara tuithie nginya themwe thiini wa tabarira ya migunda na imamu ni mwakorwo mwi tuned na mukiroragire Utugi muno makiria oro ndumwe ngikorwo gicokeria Mr. Ruiru ngatho ndaigua retwo Mr. Gani no wega mothe ni make gutiriritwa ritakuragia mwana korwo ngimucokeria ngatho muno makiria mena madam wake ni gukorwo magitunyita ugeni guku kwa Redeemed Gospel Ngai wa moyo aro murathima na riu mwiroreri wa Utugi TV tugukorwo tugikungera horo haria tugukoragwo tugigukinyira imwe kwa imwe kuma guku kwa Redeemed Gospel mwena wa Zimmerman twagithenge mitambo-ini. God bless you. We thank God for Nyamo. Amesema ya kwamba hii kipindi chote kitarudiwa leo saa 1 ya jioni.